Ale kure kindu gwitagwo domestic borrowing tonari uhoro wayo beje tukiari uhoro wigire mundu gukombera mami wao mbia no uri ni hali gukombera mami wanyu mbia na ni hali gukombera thoguo yes kana gukomba thoguo which is very rare gukomba thoguo is very rare. You see thoguo bank kana riri riri akaumagara ni akugaira indo eterera rio ni nyamuno ati ukombe thoguo na gukunjurire yes thoguo you see for one yes no mukombes yes no nake terms ili agugwikirira ri yes mekana na accountability ili ogubatara gutamburukia na bere no ginya wabio umuconvince beyond any reasonable doubt ati besha icio urachikira ina all the cost exactly tondu wa bere thoguo abaye ka kindu gitagwo riri itote form ino uthika muno mwaka akire gikiro kiu nigetha arugame giturwa integrity yes no mwaka kwa sense integrity yaku na tondu ni yakuwiri aba calcium urenda mbia cia kunywa wanagi na uitagi yes na kundu guku horo cio ndigwitekeria yes na kuringana no uramukomba ri simu o muthuri ni amenya ciana ciake he mundu menya ni moyo ngimune million mane kuruta wira yes no no ko ide gucoka na ihenya ri there will be some systematic way of paying it back yes no kwe mamenyaga oyo ne wakwa joy oyo kumune mbia ne pata potea yes ona no ore mucie yes gicandakana ri ona kuri ciana imwe okoraga riri you see merit deserving merit wakona muthene uga athiri ndoni handu kamwako waku karugamite kidogo kareke kurathire muthene mbia ciambite kundindeka ndwe namo mbao cienda akura tho igatigwo iguru ni ithukaga ciara tho cienda ikagitwo orio mbao wagicirithia rio oguo murio ni gugithie wega mutheru ni mbia ciagite na ndia iru mbia noga mweri ungi umwe kana na riu vengiri gicoka awe katiriri he athuri njiga ira mbia akikwira ni ciake athuri njiga ira mbia no tu abe mabati baroka aki muthe maroka matatu maite na nyambe ngone cio twambe tutharemba uiriku tutharemba uici gite o mafati magite ucoke umenya kuria gwikatia kuria kwihangia yes no especially aturaragia horo wao aya mataumagaragari aya matigego hau ri they can never imagine in their wildest imaginations Wakobeire actually as you basically mona kuri maitheri they get them through their mothers na kumera atiri mamitaria na mzai mwana ni arandikirwa zidano no avira kuthira diplomacy yes edwara we mwene ri yes ona ni huthu aume hau mahitanitie na ithe uru muno ria na mzai ri unamenya useni ni kala iwa achoka zidano ani aditarie ndenda ukamutwara muthena nake akiruta mbeca cio kau atiri igeti muruguo nyina njiririe cio ti muruguo ke na ni ugatwara mwana uriku ucio tondu tutie na omo ucio mwana ni guthecwo ke zidano wakara ngoni ala matora mwana thibitari akinya broti agetha kana kanena nene aka inokio yu weoke manga yes agekire economies of scale na no yado cio mane mamenya muno ginya office ire itago riri he office ko thibitari inde itago ate ino mundu athia kwearia wa socio waka mama menyaga muno yes kwa mathia makauga mimi unajua sinaga hata msasi
Na mzazi ni umuheire ke? Umuheire pesa. Sasa hatuna kitu na mnajua mtoto amekuwa mgonjwa. Sasa ukisaidia sisi tutasikia msuri. Na niko na tutoto twingine. Yes. And you know so your work I can exam. Muhuri mako na wako exam. Wale biro ya pharmacy kahoro muhuri shukathi ukana yo dawa. Ile waka exam tro maondo. Giriye ya ana iru akaino kana no atia. Hado ugu. Mutanjinju. Akameinira. Yes. Na yoke kombera thoguo mbeca. Ithoguo kurehe maundu make makuamite. Njagera igana riri. Rimwe. Nyambe ngeheria giconoko mucie. Yes. Consider that also a gone deal. Thoguo gibukombera mbeca ri. Directly umenye we wa contribute to the domestic development fund. Nani refundable? DDF. Or it is CSR. Giving back to the society. To radule dogu. Muthe hari atia. Muthe wake jirete no wiki thatu njokerie kiria. Otiga nani we? Adagu otiga nani? Kwenda ngoma kundu guku. Muthe wake jirie wiki thatu na ndirabangeire mbia icio. Mukurara ngorora tena kurihia. Andu ungicoroka. No rojo utwaira nyukwa ni ngucuria ruhi. Makinya rugia magathirete ni gugukweheria riu inheritance. Akume igai. Ogithoma kingatwa kia mbugire. Ndakuoira ngigutwara kirenyaga. Ndakokete na mukondo bio kagwa ruwiri. Bakoma thibitari thiko cigana. Etwale hireiga na ria 50. Igana ria kurire ra gutuenera rina ruo cito itire. Kwenda bebe. Tehera tathonga na kou. Irio nyua ni utaraga. Ando geshoroka. Uchokerio mbeca. Toka hapa. Na mothe oge bukombera mbeca. Not that you are actually facilitating the DDF. The Domestic Development Fund. Na le aliga ya ukwira. Olesi ye indo cindiretha na ndirethera. The tinywe. Niere. Ingethie hiri tori na ndie kuo. Yetinyo ndirethera. Mekunda no ndiragura ngathi na iguru. Kana kianyira mugunda kianda wendie weco kirigana riaku. Reure. Cornerio Matindi. Cornerio Matindi. Cornerio na githungu ni ritwa riri. Cornelius. Yes. It's a biblical name. Yes. Reu Cornerio ri. Ni andu aria boigua sitingisiki. Yes. Matia nyanyagio. Yes. Ocio reu niwe the ideal epitome of sipangwingwi. Aja yezi wale wa sipangwingwi tulipangwa. Tena sana. Na ni mpangilio wewe. Mpangilio kabambe. Asalala. Cornerio is a hardliner and raiso ni andu ameruga mu mikari. Yes. Ni ane brought iria cieto face front town ini iria cikoro prime. Yes, prime plot. You know, like torio ke brought ire Moi Avenue. Yes. But again him that one na mahinda uria town irarahuka when ikarete o haria ari
O haria birie. Yes. And what I met when you are a little age, do what you know and what you do best. Otia utengera nia. Tia utuweka inventive. Na maudo mamu kano. Yes. You brought ya keri. The entire town ni yara located even high-rise building. When akijama vegi. No town ni gatagati. And that's his traditional business since 1981. Ya kwedia bata. Goko. Nice gis eta wati eno ege kora mozito. Eleku. Eno eta ya okay bata ele muru. Gaga. Yes. Na nemo wale mama state art yari ri. Oyo wake na duthia fara. Diro no ge bata ogithie kumirira le muru. Wa bata le muru oguo gitu kumirira kimendari. Ya nyabari. Ya do medagia bata icio na itithia fara. Na ti johe. Ndogacio na fara. Yes. Ona ndo maguo cio ni ugo. Niwe akiruta wira ucio na haria mwena wa thutha ri yakiruga murugo. Oh, ne burua. Yes. Riu ni athondekete gacira rwere rwa buroti. Wahituka uhio wake ri ni uthia na hau thutha. Na rimwe arevi ni manyita na tatano. Magetia nguku imwe mbere. Yes. Mr. Matindi. Ona heto Matindi Superstores. Yes. Since 1981. Yes. A legacy of 40 something years. 2 years. Yes. Leo ni ara yokire ri. Mweno wa right wa broti ya keri. No yogi wa left ri. Broti jo ni ragorio ni mundu umwe. Na raiga some very, nice eatery. Eci cietagwo deli. Yes. Ni kure ngurani ya uteri na deli. Yes. Rodia Naivas deli. Yes. Because it's a very prime place. Naona ure araire in the hope ya tiriri uri apurani mweno uyu no wa right na left ri ni alichoka atindike Cornelio Matindi. Yes. Amuthengathengie kidogo kimondo etikire kumguogokera. Yes. Kana kumuthengera. Yes. Tondu ho kwa Matindi ri akite ndieka ni wona nyumba ikona guku nyandarwa cia magoko. Structure yake hano guo. Na dirija ciake ciara rutara rwa nyama. It's not a big structure. Tondu ha mbere ni face front. Yes. Na gekira kingeti. Na timuraihu. Nare mwere ikara le na biari ni aiga meke feiga no na hau mbere. Oni asina gaikara. Yes. Rimwe na rimwe. Na ni undu wa story ri ni akomborithie babu handu ha gutumagira iratu. Reba fudi mairatu no me story. Yes. Mundu torokira hari ri. Ugo ni akomborithirie fundi wa iratu nigetha mariage story. Yes. Na riria acererwo akamwira muhingurire. Ndahinguragira kuu ni ngucererwo. Na ndukarekereria mucunu uria urokire ira ucio ndu uramenya wega. Oro hau ri wakori ne ario ri no ukoragwo thito yahuka. Terito ya huka. Yes. Dia miari rori. Mahingari. Moka kuraria indoko. Gwake. Kwina space. Makari haciringi 30 o muthenya. Yes. Ndagikiragia. Ni akuinukia mutu. Yes. Na ni akirugagira hau na ngu. Is very traditional. Ni ale room yake hau. Ya toro. Ainukaga. Aigwa ndeko inuka. Aigwa thamari yako iruka ni kurema. Yes. Akeigiriro gwake. Ndahura thimu ni mamenya wega. Mahuragiro fundo ira tumakamuria yako wini ainuka cha. Ongiona kinyia tha igire utimo inoki. Yes.
Tonake muratina wake ri ndwenda iyo ndeiri ni ari matuko maria aruta ano TV kuma keri gaka nginya Friday nyamu eke nemeigo ni urakira ru clientele yake they walk in yes the woman establishment you know uragurire guku marigaini yes miena yeriri ni agetumite emissaries Matindi akauga karothwa yes we and yangoko ciaku cia gubiririka cia kwangwandia cieke cie muoyo we mekirire nguku ciao icio ine ciakwa mundu athukagia muoyo no matobokeria magutaini ndio ciakwa no wigo wa nyama yararegire kwendia mwena guku ndeje nginya guthi gwicifo the administration akiuge clientele yake ndiraigua affected the clientele ya Matindi izo ndo Matindi kwa ndo na mema jacket manene matari matheru na marati radio faithikiri hau fara sifu akamura muthuri uda mukoro guku akiruta wira uyu na because ya hewira wake utari license he is within the law koratha kana mundu handite nginya igua buroti ya town and he doesn't care, he does not give a hoot nginya thenge mwena wa thutha Ewa ku town iwe ke Mbia na murati no cio wake ri the product is not open to the mass market. It's like a members club. Nimewe ale abajiwa kwa Matindi yes luma ikara hau ne ma gasi karu wa maine the tovia gato kanete togazo gato kanete no luiza lale luega la kwe grovu mwe awatigana nena muyetu wake wa wira athukumite wake kuma 94 ucio ti moire mundu rimetie kuma 94 nginya umuthi no akora tore wake aya waitress no waita ni mutumia leo nyake nywe ori Nere tuone customer kia senjie kidogo arehe andu aya nyinya nyinyi makire manu agicokio nyake nywe Egira arafana thikazi ya jini ane mundu mwarie ni ahota gukua murefi akamurekia rami Wewe kai tu aba arie nyameinya na ni moda oje ne uthigitha murefi maraje keta uthi ni amurekagia mutaro ndwira Wewe Matindi ni akimwendete tondu ya safa papa sigiri security waitress tola ke murati na akeri ni ari to chifatria twate ne twakinde tole to kue to igana timona Kana DJ Kalis na guleko chafu tekile gijaretu aliacho murovu wake athima ila tosifaine tu kuneka wakete ngela ihane tale kindu it's a very traditional establishment. Somebody yake no bouncer. Yes. Na nielewa kuhewa idea kiga bafu ya muigi.
ari hagiare irore thabu okitana na muni wako makari kamari kera boka withambira wa Matindi atori ari kioro kia irima hau ri no drainage Nuke toga ke no ayo muno ne do we yu ba hau ha Matindi togia ni ari kiara Matindi ucio ndagendia awez leo toko Matindi nake akina miaka mithiangu ri sibone amutari atiri agikarange iyo no maikarange nginya Matindi akioyo ni mwathani makora ihe ciake miaka yake akinyanira tondu ihe ni cienda muno handu hau haneanu nake itha akauga karothwa kimuthuku mecianyu cheza sita Dia, reure. Luka mashiriri. Luka lele tuwa Lucas. Lucas. Yes. Ni araigwa ta mundu ucarejeto position yake thiini wa family yake. Arakinya handu ha kuona ni aragwo. Na takuno takuwa no ritu. No ramwaga. Family yake. See what happened today? The maladi is a kundu gwitagwo Gitundute. Yes. Kwina mwana mararugamirira kuwa kigirirwo ki moko wagibatithio ni waciari yake akiroho. Yes. Magithie Gitundute ri marikia kundu kuu ri mari magicokio kundu gwitagwo Tuthu. Yes. Tuthu wa Kangema. Yes. Na tondu maila ifata ringi thutha wa igongona riu ria kuigirirwo moko ri maragi thima fata meri matatu guoyo maragi tukagirirwo andu marakinyire marahana ta magiaga mingsi cia meinuko ndio andu mwana yatiriri mwena ngari kana mokia na mingsi ndio maragi na mingsi. Yes, mingsi de cia bara mingsi na ciore irahana ta irakundera maraikara wega we matekuona ngari cia kumaringia getha maringio ni ria mucii maikarete oro hau ri maraigwa gokianjia kugia mairia maraigwa mahurirwo honi we na marora ngari ria mahurira honi ri nemo koiko wa muringa nisi ciretwo Nissan Patrol. Gari oteria ndwaike aza na nere injini ndungu andigwe cia kwinitha nini ne gukuteo iyo nayo ri. Yes, ni ngari nene iyo injini ya gwisia ni ta nabara igiri na nenjugu ani ngene ni kamungaro kairori na yena kamungaro hidalele na andwa ingi ne iramba ikaigwo briefly. Oh yes, makiwa magaithio wa masi kari nyumwa kiruga mabara na ndio atakwenda gukithuthua ne kari twagire tumete okuria rwale rwa Gitundute twe handa ithe wa Saira ona no leke muringe muguthio mucio no leke muringi mutigitonyo haha. Yes, muthuri ri oka musamaria mwema wa mamenya Luka ri araba mukatiri nengwira nenjio ide nando nengwira okamenya nando muthuri uyu ri ira mutheria wea no ngweciria ni akoragwo kuria Bothita iya ndari Kangema ngweciria niwe tutonye ya jabo ya akiingira motoka ocho ni wana mawega iyo
twendete ndwe ngari ni ya gutuikania ng'ongo ndagika nanu kau ne gatua ng'ongo arauga na ndigwithia na kuu no ndigeke mutiga bara mwagite ngari matwara nginya hao kiingo inerenji yes weshia mukire sawa yani asante sana very good thank you very much na ubarikiwe zaidi ngo kidao ndamenya hii nafari ya kibu tidela shido ni tawa saida kidini wasira lako jero giritwa twedi maino kiona makonjorerwo yes aira kingo murango ne rathi wasaira muthuriri reke ahuhi aletara ngari efuerie aramba guthundia broti kidogo ana mutumia 15 karaga na ici aratigwo na ithano akemba iri tatoroka na mutumia ithendo kwa na muthorejo atu yangejo hakwanja ojo ni mundu njoe personally anjo mono yes nande gwira wa menyana nandu tutugia arabara ka tu hoyo raro. Now here is the twist. Look at it. Mashiriri alio kupata pirika sika isi yake sia motorire ri maraise maniana akazi we muruda akazi niwe owe maundu maingi mon there is always that cousin the family tree the family intrigue and more so the family scandals inu kwira nginya tu scandal we otamenyire yes nginya tu hituke ni mahinda yes aise mana yake amura tree duka ndio ni rige ngane muraje gutukana kidogo bagetukana nake gwete aruga mitero hau buke hitukana ngari iyo ndio na mwaigwa nginya hani mwagithire obega maundu ndithigete kugithio guo thutha uyu muri andu akianjiriria muri atuthuri githima weru-ini neke urauga we kotamya no cio ramukuite ni mundu ratukorire aratumenya araturehe nginya mucii ndakoyoka gucagia erio ruka tondo neke we wito no hakiri cia kuri mone no cithinikiraga ndugakenu mewe ona we wito mundu ucio ri etagwo ureci wori siri akoro kuria gwa turesari wori siri na ujigue wega ri mwana keri ari ahikie mukaguo ate gai makoragwo nake we docio ri baba guo muthoni guo ri akiurega tondu kwi mwamae kwa wathiagira ndugo muthoni guo agikatia akiurega riu nie kati yake makire kuona ninge ni mwa wakuo ni ngari yake na mukua muri ari mundu uri endaga na uria wa muhikirie wa mutunyo kimirie Diga. Matumia osio. Aba mora ndi momore okela ciana ciake. Ndeciere nyina ri ni araikuka. Ije twaje aramutigire ngiri 20. Ni ruracio racokerio kahora. Naroire divorce. Naraci nyua. Ni araigua airete ngoro muno ni indo cia ex. No akona gucokia ni nditi ndagicoka haria makuirwo oke maguru ndai na mbia agicokia na rau athiriri ngira ni guo muno ndera wa sairo horo wa muthuri ucio ang'athĩtie ona ndararagia amutirio guo agakira kumbe nie mumbekere keihu ndauga maragethio muthi kumarenda kuikari nie ndikuika nao tondu ati kwina mbia sindwe pepo ndigetekera mathie mamutige
Ayo watiri. Kihorerei. Masiri bitu luka. Horera nguhe horo. Ogwa rĩu atiri ũkũmaingata. Mũthuri ũcio ri. Mane kũhũthĩire nĩ ũrũgamĩtie gwaku. Kira nawe waragia ta. Nĩkĩ kĩũru. Mũrũguo ũyũ ũkoragwo gwa power ri. Niwe wamwandĩkithirie kũndũ kũrĩkũ? Saira. Andĩkithio nĩ mũthuri ũyũ ti Wallace. Gwatwarwo maratathi kũu ri. Augire nĩ mũndũ woĩ. Ona mwana ũcio ndagekwo ni interview. Irwa kĩo college kũrĩa ũguo ri. Ndĩgĩ gwatanagio 100. Kĩndũ waneanire. Acha. Kwahũrirwo mũthuri ũyũ ti Wallace. Mwana nĩ maragia. Mwana agĩka atĩa? Akĩoirwo. Rĩu kũyũ hihi nĩ arakenda gwĩthamba mũthuri ũyũ rĩ. Gĩra mwana cukuru, futithia mũrũguo. Na gitwa ndiciane ũcoki. Aikara ũguo akamundia thigara nengi. Macirire. No, kũu nĩ gũthingithia thirikari ya gwake. Nĩakinya andũ arauga atĩrĩrĩ. Resist ũcio wake etagwo Anastasia. Wanathitavia. Ũhoro ũyũ no ngũgĩkĩrĩte haha. Sisi yake ramwe ase okazi ndio wake ramwe. Omati ekoragwo ndui. No rĩu nyina wacaida maũndũ mangĩkua mari. Ni amũragia tondũ mũndũ ũcio eke. Eido na ye wabici nene. Kawendere wahuhĩtwo nĩ nduthi-rĩ. Ithe ndwekerirwo cuma. Mũthuri ũyũ rĩ nĩwe macokanirie na athuri angĩ aigana ũna. Mbeca icio ũkĩrĩhĩrwo. Nĩngũrutwo cuma. Wakenda kuonja nĩ sawa ĩ. No niĩ ndĩrakwĩra mana mwaria mane athũirwo. Ũkĩonje ũrimũ waku. Na nĩrarigwo mũndũ ũratũiga haitũ thome. Na ndaroria njĩra. Owe nginya gwakwa. So he's in a catch. It's a catch case. Catch 22. Catch 22 situation. Todo. In as much as niara menda muno situation here. He has too much to lose. Yes. And very little input. You see, let me tell you for fact, everyone has an ex. Yes. Ex wakuaga teneri. Mugika giato miaka. Okoro we hado in authority. Ex wakuaga tene na mutietanirie kia ururi. Akore thimu akure hindi na mwanake waku ai. Na niatetie wira kundu kuu. Ndukimenya no gututeithia. Even without strings attached, you will be obligated to gweka atia. Kumuteithia. Riu hau neho riu rukari. No tocio ri ũgĩteithia mwana tocio ri mũthuri wa mũndũ ũcio angĩmenya ũhoro ũcio ndangĩkena. Na ũhoro ũcio no ũrĩrehe cira kũrĩa. Yes. Ruka no athiritani kuma tuthu atuĩkanĩria mũtito wa Aberdare akaumĩrĩre Njabinĩ. Aya ruka ayo na gas jojo wake atiriri muthuri uyu ri wakono igwa hende mwari na thoko ya kanitha muthuri wagia ni ahotha mbeca cia nguo cia kwaya ri ni we ucio ici mwikiraga ndaume okwaya ina gira ihogoni kawe tokuneka ithuothe tondu wa mbia tatu